Nĩ mathaa ma mĩaraho mwena wa Waithaka mũciĩ wa Nairobi. Nĩ hĩndĩ Maina areharĩria nĩguo aumagare akamathe. Ici nĩcio indo ciake cia wĩra iria nĩ hamwe na kĩnanda gĩkĩ kĩrĩa ahũthagĩra gũthakĩra andũ rwimbo rĩrĩa aramenderia. Meharĩria marĩkĩrĩra tugatuma thabarĩ nginyagia mwena wa Kangemi kũrĩa egũkorwo akĩendia nyimbo ciake ũmũthĩ. Na twakinya ũndũ wa mbere nĩ kwĩhumba na kwĩgemia ta ũrĩa amenyerete. Ũrĩ kũigua kĩnanda ũkamenya wĩra nĩ wambĩrĩria. Tukaingĩra nduka kwa nduka na tũgĩtwaranaga nake tukenda kũmenya rĩrĩa ambĩrĩirie wĩra ũyũ. Wĩra ndambĩrĩirie mĩaka ya tene biũ, no ti tene mũno tondũ gũtikĩrĩ mũndũ tarĩ tene wake. Kwarĩ 2009 no ndambire ngĩikara mĩaka ĩngĩ tondũ wa ũnyihu wa mbeca. Ngĩaga mbeca, ngĩamba kwamba kũrũgamia Uini, ngĩthiĩ wĩra wa matatũ nĩgetha ngĩone mbia cia gũthiĩ na mbere na Uini wakwa. Kamau nĩ mũndũ wa mathekania, ũmwe wa maũndũ marĩa magucagĩrĩria agũri aingĩ ta ũrĩa aratarĩria. Ndonire wĩ mũndũ akĩendia mũtheri, andũ rĩngĩ nĩ marathi mũndũ akagũkũrora, yani gũpay attention ũrĩa ũreka. No rĩrĩa ndathi hana ũrona nginya mũndũ ĩmwe na ũrĩa mũndũ wĩ kũndũ kũraya nĩ aranjĩta. Haya, ũndũ ũngĩ rĩrĩa hana ũũ nĩ ngoragwo na materials nyingĩ mũno cia kwaria na andũ, ngoragwo ngĩ approach kila mũndũ, gũtirĩ handũ itangĩingĩra hana ũũ. Ũndũ ũngĩ hana ũũ gũtirĩ kĩndũ itarĩa, andũ mangũragĩra ngarĩa na nganyua na angĩ makahe nginya mbia oro ũguo nĩ ndamakenia. Waya gũkorwo hihi ũkĩyũria wamuonete kũ? Ngoma Busia, Kakamega, na nathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Kitale, icagi ciothe cia Kitale, Kĩminini, Kĩmiriri, Chwere, Kamukuywa. Ũmwe wa mathĩna marĩa Kamau atũnganaga namo nĩ mĩnoga mĩingĩ, kuona mĩtambo ĩrĩa akuaga nĩ mĩritũ, no macio no manini tu. Rĩngĩ mũndũ aragwĩte mwena ũrĩa ũkamũinĩra rĩngĩ mũndũ ũcio ekwendaga tu o ũmũkenie, ategwĩka mathabu one thing mũndũ nĩ ũranoga, ategwĩka mathabu nĩ ũrabatara mbeca na mathaa no marathiĩ. Harĩ mũthenya ũmwe Kamau no endie gatagatĩ ga CD 15 na 60, no hau tiho mũico, kuona arĩ na kĩoneki kĩnene makĩria. Kwĩna aini aingĩ mũno gũkũ Kenya, ona arĩa mainaga nyĩmbo cia Gĩkũyũ, no kũina Maina no matirĩ strategy ya gũcimarket kana gũthiĩ kwendia nyĩmbo ciao. Rĩu niĩ kĩndũ gĩakwa kĩrĩa ndĩrera nĩ nyine na njethe strategy ingĩ nyingĩ mũno cia kwendia nyĩmbo ciakwa na njoke ndĩtware nginya out of Kenya. Na tukenda kũmenya kana hihi Kamau arĩ na mũciĩ. Niĩ ũguo ũranyona ndĩ na family yakwa yothe, ndaingĩra mũkawa tũrĩaga ithuothe hamwe, tũkarĩa tũkanyua tũgakoma ithuothe. Thengia ya Uini, Kamau nĩ arutaga mawĩra mangĩ ta gũtabarĩra magongona mohiki, akiuga kenyo na kenyo cioyanagĩra nda, na oho kũria mbeũ njĩthĩ gwĩthema ũgũta, nĩ amu wĩra nĩ wĩra. Wese twende tumaringo twende pikajabo kabisa. Tugaga mwana ũrekĩo ndagaga mũthambia, na nĩ makĩo na kwĩrutanĩria gwa Kamau nĩcio itigagĩrĩra atĩ ona gwake hwainĩ gũtinaga kĩndũ gĩa kũrĩo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kangemi, mũciĩ wa Nairobi, yetagwo Ngena wa Wandurwa.